Kiumia kimwe thutha wa itoi cia uici wa mahiũ kuhithukira kambi ya borithi cia GSU mwena wa Baringo ya Muhuro kaunti-inĩ ya Baringo, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ athanĩte borithi methane na arĩa othe marekwĩrwo kũnyita mbaru kana gũteithĩrĩria aici a mahiũ mwena ũcio na mahingũrĩrwo thitango. Kindiki augĩte thirikari nĩ iharĩrĩirie kũhukia uici wa mahiũ kaimana na arĩa othe makuruhanĩtio na wĩkinaĩ ũyũ arĩa nĩ hamwe na atongoria gĩũteti na arĩa mateithagia kũbanga tharĩkĩro ici nĩ megũtũngio marũrũ ma watho hatarĩ na gũthutũkania ikĩro ciao. Mĩario ya Kindiki yũkĩte mathaa manini thutha wa ambunge William Kamket Watiate, Peter Lochakapong wa Sigor na Senator wa kaunti ya West Pokot Julius Mugo kũhũngwo mahũri-inĩ rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Nakuru magĩkuruhanio na gũcogera mũingĩ mũhaka-inĩ wa Turkana na Pokot. Kama serikali iko na uwezo ikuje ionyeshe mipaka kati ya majirani, kati ya sisi na majirani yetu. Wale ambao watapatikana kuishi sehemu fulani wajue wanaishi huko, lakini huko inakuwa administered from a particular point. Tunawaalika wale ambao wanahusika na mambo ya usalama katika Kenya hii waje kule mashinani tuweze kuongea, tueleze ile tunapendekeza kwamba inaweza kufanywa ili amani ikuje kati ya sisi na majirani wetu na katika majamii yetu. Kilio cha Wapokot wawe katika Kapenguria constituency, West Pokot na wawe katika upande wa Tiaty imekuwa kilio muda mrefu sana, lakini sikio la serikali mpaka sasa halijasikia kilio hicho. Kuringana na atongoria aya maugĩte rũrĩrĩ rwa Turkana nĩ rũramũkĩra matharaita kuma kũrĩ thirikari, ĩndĩ o matiraheo ũgitĩri wothe kuma kũrĩ thirikari na koguo matikwĩrorera andũ ao makinyamario na kũragwo. Ndugu ambazo zimezunguka constituency yangu ni za kufanya nini? Ni za kufanya nini? Sasa wewe utafikiria kama silaha ya serikali imezunguka watu wangu hivyo na sisi hatuna ya kujikinga. Ng'ombe peana kwa community zingine zote, lakini Pokot hajapewa. Wameomba watu wa Baringo 200 and something upande wa juu, na Tiaty iko Baringo ya Tuken. Yes, upande wa Tuken. Lakini upande wa Tiaty Pokot hawajapewa hata moja. Oho, Kindiki nĩ orĩtie maabitha a borithi matigetigĩre kũhũthĩra matharaita mao kwĩgitĩra rĩrĩa mahithũkĩrwo nĩ ekinaĩ, akiuga watho nĩ ũmagitĩrĩte na thirikari nĩ kũrũgama nao. Kindiki ũrĩa kumagarĩtio nĩ maabitha a ũgitĩri kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ mũtabania wa maũndũ ma thirikari gĩtarũ-inĩ kĩu Abdi Hassan gũthũrima maũndũ ma ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo. Nĩeranĩire thirikari nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio makĩria matũra-inĩ ma Naudo, Akwichatis, Silale na Parker Hills kũrĩa itoi ici itigarĩire. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ rĩrĩa ũici wa mahiũ wakĩrĩirie makĩria, thirikari nĩ yambĩkire mĩhang'o ya kũhĩtana na ũici wa mahiũ rũgongo rwa Rift Valley kũrĩa maabitha a mbirarũ makoretwo makĩhũra birigiceni ĩno manyitanĩire na maabitha a borithi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthũi.